Mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga nĩ ahithũrĩtie atĩ maumĩrĩra matakinyanĩire na ma gwĩkĩrĩrwo nganja ma KCPE ya mwaka wa 2023 macũngĩrĩirwo nĩ notithi ya ihinda inini ya ũcabithia wa igeranio icio, gũthogwo kwa mĩtambo ya igeranio hamwe na ũcenjia wa arĩa macabithagia igeranio icio hau kabere. We believe this process of sudden change of printer, hacking the exam system, and having them printed on a short notice are responsible for the disaster you have witnessed with respect to KCPE. Akĩarĩria andĩki a mohoro gũkũ Nairobi mĩaraho ya ũmũthĩ, Odinga nĩatarĩirie atĩ mathĩna maya mothe macũngĩrĩirwo nĩ hĩta igeranio icio kũrĩ maabitha a thirikari ministry-inĩ ya gĩthomo, no mũthia kandarathi ĩyo ĩkĩgwatĩrwo nĩ abitha ũmwe mũnene thirikari-inĩ. We can today disclose that the mess in KCPE started as a tender war pitting various senior officials in the Ministry of Education against each other before eventually being taken over by an official much higher up in government. Macũngĩrĩra rĩu kambuni ĩrĩa yacabithagia igeranio icio hau kabere kuma bũrũri wa Ngeretha, Odinga augĩte atĩ nĩ yatunyũkithirio kandarathi ĩyo nĩ thirikari ya Kenya Kwanza na mũthia ĩkĩneanwo kũrĩ kambuni ĩmwe ĩrĩa ĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ mũciĩ mũnene wa Nairobi mwena wa Mombasa Road, na ĩrĩa yacũngĩrĩirie kũhoya ũteithio wa gũcabithia igeranio icio kuma kũrĩ kambuni ĩmwe na ĩrĩa ĩrĩ bũrũri-inĩ wa India kwa notithi ya ihinda inini. We are aware that the Mombasa Road Company then had to outsource the exam printing services from a company based in India, where the exams were printed in a hurry. We are also aware that the UK firm, whose contract was cancelled, declined to provide codes to the many layers of security that had been encrypted to safeguard the integrity of both KCPE and KCSE. Oho Odinga nĩ atarĩirie atĩ kandarathi ya ũtungata wa gũkinyĩria mũingĩ maumĩrĩra macio kũhetũkĩra namba nguhĩ ya 4 0 0 5 4 na njĩra ya thimũ cia moko nĩ yatunyũkithirio kambuni ĩrĩa yarĩ na ũigĩrĩrĩki ũcio hau kabere na ĩkĩneanwo kũrĩ kambuni ĩmwe na ĩrĩa ĩtarĩ na ũhoti wa kũheana ũtungata ũcio na njĩra ya ungumania hamwe na notithi ya ihinda inini, kuona atĩ maumĩrĩra marĩa mamũkĩragwo kũhetũkĩra namba ĩyo nguhĩ matiatwaranaga na maumĩrĩra marĩa mamũkĩrirwo mathukuru-inĩ. The situation was worsened by the fact that in return for kickbacks, the procurement for relaying the results to the public using the short code 40054 was also taken away from the original provider and awarded on short notice and corruptly to a company that does not have the capacity to handle the same. This led to the mess when the results received expensively using the short code was different from the one on the Kenya National Examination Council portal and sent to schools. Rĩu Odinga nĩeranĩire atĩ marĩ cemba gũtigĩrĩra atĩ gĩtĩo kĩa igeranio cia bũrũri wa Kenya gĩtinathingitha, na makĩria gĩtarĩria atĩ nĩmandĩkĩire anyiti itemi matiganĩte a gĩthomo nĩguo gũkinyanĩria kĩoneki kĩu, na oho makĩmenereria thirikari nĩ ũndũ wa gũkungia ungumania igeranio-inĩ icio. In view of the fact in our possession, we have today taken an unprecedented step and written to key education stakeholders for a partnership to secure and defend the integrity of the Kenyan exams and the certification that accrues from it. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Chege wa Wanjohi.